Nĩndakũgeithia mũno mũrata wa mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya haha rwĩga rwa mana. Tũrathiĩ na mbere kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ theme itũ ya mwaka ũyũ kana ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩrongoria na tũkĩhokera Ngai. Nĩtũrehoka Ngai atĩ mwaka ũyũ wa 2024 nĩ mwaka witũ wa kũiyũrĩrĩrwo. January ũthire, February ũthire, ona kana mĩeri ĩrĩa ĩngĩ iroka, reke ngwĩre Ngai nowe kũiyũrĩrĩria ciana ciake. Kiumia kĩhĩtũkĩte nĩtũrorire maũndũ marĩa mahanĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre Ngai arathimĩte kana mũtũrĩre ũiyũrĩrĩire. Characteristics cia ũbabũrũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana cia Ngai-rĩ ikoragwo ihana atĩa. Maũndũ macio nĩmo tũraroraga last week, na ngĩkorwo ndũnathikĩrĩria ndikana no ũcoke YouTube kana ũthiĩ Facebook ona no ũthiĩ Spotify, tondũ maũndũ maya mothe nĩtũmaragia kũrĩa Spotify. Na reke ngwĩre Ngai nĩegũkũririkania ũrĩa mũtũrĩre ũrathimĩtwo ũkoragwo ũhana. Kiumia gĩkĩ nĩndĩrenda twĩkĩre gaturumo na twĩyũrie atĩrĩrĩ, surrender-rĩ yũkagĩra ha kana kwĩrekereria Ngai nĩgũkoragwo kũhana atĩa. Nĩtũkoragwo na mĩbango na reke njuge haha nĩndĩramenya no tũhĩngĩcane hanini tondũ gũtirĩ mũndũ ũrakaragia andũ ta kaigua atĩ ũndũ ũrĩa matũraga mehokete Ngai nĩekũwĩka no age kũhanĩka. Na nĩkĩo ndĩrenda twarie maũndũ marĩa tũyũrie atĩrĩrĩ yũngĩaga kũhanĩka. Ngai angĩkorwo na mũbango ũngĩ, Ngai angĩgũtwara direction ĩngĩ, angĩkorwo meciria macio wĩnamo kana mĩbango ĩyo wĩnayo ndĩarĩ ya Ngai, ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twarie. Na nĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ the place of surrender, kwĩrekereria Ngai. Kwĩrekereria kũrĩ Ngai nakuo kwĩha, kũrokĩra ha. He maandĩko marathimaga ngoro yakwa mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10. Jeremia arĩ mũnabii 10 mũraini wa 23 akĩandĩkire akiuga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ we Jehova, ũyũ nĩ mũndũ ũrahoya, atĩrĩrĩ we Jehova, nĩnjũĩ atĩ muoyo wa mũndũ ti wake we mwene. Mũndũ we mwene tiwe ũrangagĩrĩria makinya make, ũrũngagĩrĩria makinya make. Jeremia tiwe mwanake mũnini warĩ na mĩbango, nĩabangaga ndakinya mĩaka na nĩngahikania, njĩke diploma, njĩke degree, nĩngeka ũndũ mũna, nĩngagĩa na ũtonga, nĩngeka maũndũ manene. Nĩarĩ na mĩbango ya mũtũrĩre wake, etirwo we mũnini, mwanake mũnini. Kĩrwo Jeremia, ona wĩ nda ya nyũkwa nĩndakũĩ na nĩndagũthurĩte. Ngai wa ndũgatuĩka veterinary, hiyo akĩenda gũtuĩka, ndũgatuĩka accountant, ndũgatuĩka IT, ũgatuĩka ndungata yakwa, ũgatuĩka mũnabii. Na ndarĩ na cĩ. Na nĩtũĩ mũtũrĩre wa Jeremia, kĩamba kĩrwo nĩ Ngai ndũkanahikanie gatagatĩ ka andũ aya. Ndarĩ na desire ya kũhikania hihi na twana, no erirwo nĩ Ngai ndũkanahikanie. Mĩbango yake mĩnene ĩgĩkinya mũthia, agĩkĩra gaturumo, kĩrwo we ndũkahikanie. Akĩũrithia nĩ Ngai nĩkĩ, akĩrwo reke ngwĩre, ndirenda maitho maku makona mũtumia waku kana ciana ciaku ikĩũragwo, tondũ nĩ kũrĩ thũ ĩroka, nĩ kũrĩ thũ ĩroka. Jeremia akiuga nĩnjũĩ mũtũrĩre wakwa ti wakwa, mũtũrĩre waku nĩ Mwathani. Nĩndĩramenya ndĩna mĩbango mĩnene, na reke ngũrie, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩ na mĩbango kũrĩa Ukraine gũtanambĩrĩria mbara, matiamenyaga atĩ nĩ kũrĩ mbara ĩngĩtuthũka. Mĩbango yao ĩgĩkinya mũthia. Na nĩho ndĩrenda gũkwĩra nĩ wega ũmenyage atĩ you are not in control. Nĩ ũrĩ na desire, nĩ ũrerirĩria, no wendi wa Ngai nĩguo gwĩkĩka. Tondũ reke ngwĩre ti ũrĩa twĩriragĩria, ona ti maũndũ marĩa tũrarong'era, nĩ mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Despite your plans, despite maũndũ manene ũrabangĩra mũtumia waku kana mũthuri waku kana ciana ciaku, at the end of it all nĩ mũbango wa Ngai ũkagacĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Jeremia akiuga nĩnjũĩ, na nĩũkũmenya nawe my brother na my sister, atĩ muoyo wa mũndũ ti wake we mwene. Mũndũ we mwene tiwe ũrũngagĩrĩria makinya make. Wĩna mĩbango mĩnene, no reke ngwĩre ndũrĩ na ability ya gũtũma ĩhane, ndũrĩ na ũhoti, ndũrĩ in control ya ndoro ũrĩa ĩrambata na igũikũrũka, ndũrĩ in control ya policy ĩrĩa ĩramĩkwo nĩ thirikari, ndũrĩ in control ya taxation ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Our responsibility nĩ kũneana moko-inĩ ma Ngai, tũkamenya kwagĩre kana gũthũke twĩ moko-inĩ make tũtikahũtwo, na ndagatũrekia atũraga tũkuĩte
ũrĩa ithe wa mwana akuaga mwana wake. Nĩguo maandĩko maratwĩra ũrĩa Ngai atũkuaga nĩ ta ũrĩa ithe wa mwana akuaga mwana wake arĩ hatĩka-inĩ. Na reke ngwĩre my brother my sister, wĩrekererie kũrĩ Ngai ũrĩa kũngĩkorwo kũhana ĩra Mwathani. Ngũru ici ndĩ nacio itirĩ na bata gũgũkĩra, we nĩwe wa bata mũno makĩria. We nĩwe wa bata mũno gwakĩria na ngerie kũhingia maũndũ ũrĩa bangĩte megũkorwo mahana. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ mũtũrĩre wa mũndũ ndũkoragwo moko-inĩ make, na atĩ ti wendi witũ ũhanĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ wendi waku Mwathani. Nĩ ihoya ingĩhoya ũririkane my brother na ũririkane my sister, mena mĩbango mĩnene na maũndũ manene marakwĩhokera. Mwathani mateithie kũneana maũndũ maya mothe kũrĩ we na mamagũithie mũtharaba-inĩ waku, tondũ ti wendi witũ ũhanĩkaga, nĩ wendi wa Ngai igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. No ũrĩa wothe ũkũhanĩka kũrĩ wega harĩ ithuĩ. Nĩtwagũtĩa na nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku gũshare time yaku na niĩ. Gũikara hau ũkathikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo, ũgacoka ũkandĩka message ĩyo ũrandĩka, nĩ kĩrathimo. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai akũrefresh, agwĩke wega na agũtuge, na nĩ thengi nĩ gũtuĩka kĩrathimo. Tindia thayũ. Asante sana. Rathimo nĩ Ngai.